niguo athiaga atiriri mwanake ri agakwenda akenda muiritu mwanake angiendire muiritu ni kwamenyaga ni kwalikaga ati mwanake wa ng'ania ri ni aretha kana ni arauhana na gikuyu gwita ukuhana ni arauhana muiritu wa ng'ania riu gikuyu ni kiari kiugi muno tondu ni kiamenyaga mbari ya ng'ania ri ni gathia ni takataka ni mirevi ni andu a njohi ni andu a haro na ni kwari mihiriga kwari amwe meragwo ni arogi na matingiahikanirie na mbari ya aria matari arogi. Na ni mamari arogi kana gwiciririo ndagitari? Ti gwiciriria tondu wa riri ni atia ni gikuyu kiari kiugi ni kiamenyaga ona umuthi ri gukiri mundu mungihikania na mutikanagie mwana ni undu thakame ni ciaregana kari kuga ati uguo muciarage twana turia twetagwo hydatidform moles. Genetic predisposition of infertility ukarega guciara tondu thakame yaku ri ni blood group O kina na ketha nayo thakame ya muthuri guo ri ni blood group O kina thakame icio ikarega kunyitana riu gikuyu ni kioi nikiamenyaga mwahikania ng'ania na ng'ania matikagĩa ciana koguo ndiari just guesswork aca ni mamenyaga riu koguo ri nikio gwakinyaga hindi gukagĩa na attempts cia gukuraciria attempts cia gutura ndugu iyo njira cia kugerereria gutura uthoni ucio na step ya mbere ya gutura uthoni ri tondu athuri ni mambire mahehana makunyana o ni mugima na aya no mahikanie na ndirona ni maracera hamwe riu gwatuika atiriri ringi ona ni guguthii uguo mwina kuu uguo ruru-ini tondu na iritu no makireithagia ri kana riria uguthii rui ri nawe tondu homoni ciaku riu gikiriu ni tukiui ni homoni no irakienda mundu ri nake no arenda mundu ri mukona na kimwiri yuka ni uraigua ndiraigua riu andu ariu ri mahenagio ati ni kwagana na ti kwagana aca kwendana ti kwagana ona gathenge kanini gakiendaga ukona gakihaicirira tuharika koguo ni kindu gikoragwo kiumbitwo ni Ngai nigetha ruriri rwake rutikaneke atia rutikanahuke koguo ri kiambiriria ri ni kurimenyeka itha ukimenyeke ni ohete nda na githĩ tu rũrũgano rwa Yesu Kristo na gĩkũyũ kĩhianaine ona Jiu Yesu Kristo ri kwari betrotho ati ni marendana Maria ri ni marendana na Joseph no matire marona at one stage Maria akigĩa nda na wĩĩki wa moyo mutheru na mationanĩte na Joseph agĩciria haha ri nĩ kĩauna na mũndũ nĩ mwaganu ũyũ nĩ ngũmwĩhitha tondũ rĩu Joseph nake nĩ mũndũ mwendi Ngai ithe toguo gĩkũyũ we nĩguo betrotho kũrania kũhana nĩ mauhanĩte Joseph na Maria nĩ mauhanĩte na makerana nĩ marĩka atĩa they were betrothed ona gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ kĩ betrotho no harĩ ma step marĩa rĩu aciari mamenya rĩ na ta rĩu Joseph na Maria o mũndũ akĩrĩ kwa aciari ake rĩ similarly onawe rĩ mũirĩtu wa mũgĩkũyũ rĩ ndũgĩkorwo o kũrĩa aciari ake nake mwanake ndakĩrĩ o gwa aciari ake mwanake nĩ arĩra ithe amwĩre na niĩ rĩ mũirĩtu ũrĩa wa mũciĩ ũyũ wa Kamande rĩ nĩ ndĩramwĩrirĩria na nĩ ngwenda tutume ndũgũ mumatie ndũgũ rĩu rĩ niho harokera kĩ muthuri akaharĩria mwatĩ na harika njiari rĩu rĩ igũcoka irehwo mbũri citũ ikĩingĩra rĩ cia mwanake ikĩingĩra rĩ kahĩ gagatũmwo kahĩ kanini gateka ũgĩ gakerwo thiĩ na mbũri ici kena mũthuri ukaumĩte thutha mũthuri ukaumagarĩtie agoka akehitha na hau nyunju rĩ rĩu rĩ igũcoka ciũke icio nĩ cia mbere nĩ gũcoka
ciũke ingĩ cia rũracio ciamba gũtũmwo rĩu kũrĩa kwa Kamande. Ciatũmwo gwa Kamande. Okay. Ciatũmwo rĩ igoka ikahũrĩrĩrio na mbũri ici ingĩ ikĩingĩra. Tũraiguana. Mbũri ici ciuma cia mũciĩ ũyũ ciuma nja ikĩrĩithio rĩ. Na ici cia mwanake ũyũ ũrenda mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ rĩ. Cia gũkũ ikĩingĩrio ikahũrĩrĩrio hamwe. Kamwana gakahũranĩrĩria ikaingĩra. Ciaingĩra rĩ. Muthuri mwene mũciĩ aikaraga harĩa mũrango-inĩ harĩa rĩu wĩtaga mũrango. Na mũmenya mũrango kiugo mũrango nĩ gĩthweri mlango. Ithuĩ taugaga kĩ-inĩ. Harĩa nĩ thomeka nĩ kĩhingo-inĩ. Thome. Thome. No thome nĩ na hau nja. Kĩhingo gũtiarĩ ona kiugo kĩhingo. Wetagwo rĩgi. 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 Kĩmera kĩa hiti gĩtihoyanagwo kĩ? Rigi, sorry. Rigi. Rigi nĩkĩo rĩu kĩhingo. Kĩmũigua kĩa kaiyaba kĩarekagio hau mbũri itikoime. Rigi. Rĩu wĩ igũgĩũka ihũrĩrĩrio cingĩre. Ithe ndarakĩona mwene mũciĩ ndarona. Akauga ĩrĩa na ĩrĩa ti ciakwa. Nĩ cinga? Nĩ cingatwo. Ndũĩ nĩ aramenyete. Angĩkorwo ndarenda relationship, ndarenda ũthoni ũyũ, ndarenda ndũgũ ĩno rĩ, rĩngĩ amaroka kwenda kũhikania nĩ aici, nĩ andũ a njohi, nĩ arogi toguo kuga, nĩ arogi, nĩ ithayo. Rĩu ndarenda kĩ? Ndarenda ũthoni. Akauga cingatwo ihũrwo icokio na kũu nja. Itikarare kũu. Ingĩrara ũthoni nĩ wetĩkĩrwo. Rĩu nĩ cingatanio na kagathuri kangĩ gekwĩhithĩte na hau gĩthaka-inĩ gakona mbũri citũ rĩ nĩ ciaregwo. Ũthoni nĩ weka atĩa? Nĩ waregwo. Nĩ wa rejectwo. Ndingĩũka gwĩthaithanĩrĩra rĩngĩ. Rĩu no ũrĩũka rĩngĩ no rĩu rĩ for the time being nĩ kwaregwo. Rĩu nĩ kũrĩ gĩcoka gũtũmanwo rĩngĩ. Athuri aigana? Atatũ. Moke mauge. Niki mũratũ niki gĩtũmi niki gĩkũyũ kĩarĩ very diplomatic. Ngĩona athuri atatũ arika na thoguo matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa na rĩu na mĩtũkĩ nĩ arenda rũracio. Rĩu ũyũ nĩ arĩthi ũguo etĩkĩre etie kĩ rũracio. No nĩ ambaga gwĩka atĩa? Nĩ ambire kũrega na nĩ kwaregagwo na ũhoro ũcio ũgathira na rwendo ũcio rũgathira. Hau nĩho rĩu haroka genetically atĩ tũngĩhikania na ng'ania mũhĩrĩga wa Angarĩ ambarĩ ya Cuma matikanagia na ithĩra andũ. Nĩ mamenyete atĩ genetically aya mahikania gũgũtũra haro. Genetically aya mahikania matikũgĩa ciana. Ĩyo nĩyo twĩtaga hydatidiform mole kana blighted ovum. Gĩkũyũ nĩ kĩoĩ ũhoro wa blighted ovum na hydatidiform mole. Kana nĩ ekũgĩa ihu, arĩgĩaga ihu rĩa mũthuthuma rĩtagĩaga mwana na nĩ rĩcoka rĩkeruta ihu rĩa mũthuthuma. Nĩyo hydatidiform mole kana blighted ova. Rĩu rĩ hau nĩ harĩa hakũgiragia union ya andũ aya erĩ tondũ gĩkũyũ nĩ gĩakoragwo kĩũĩ genetically tũtiguanaga. Genetically tũngĩhikania no example ndĩraheane Angarĩ ambarĩ ya Cuma rĩ na ithĩra andũ rĩ matitongaga. Nĩ moĩ ono ũmũthĩ rĩ ta rĩu ona na gũkũrwagwo kwa Hamas na Israel na Arabu a Palestine rĩ nĩ moĩ kĩrĩa moranagia. Genetically nĩ moĩ. Ta rĩu he mabũrũri matũthiũrũrũkĩirie ta Cumarĩ. Ũkaigua Mũcumarĩ wa mũhĩrĩga mũna ndangĩhikania na Mũcumarĩ wa mũhĩrĩga mũna. Koguo Gĩkũyũ na andũ a Irũrĩ generally nĩ moĩ na yarĩ revelation ya Ngai nĩ onagia andũ. Koguo rĩ na njĩra mwanya mbũri nĩ ciakĩregagwo. Rĩu rĩ gwacoka gũgakĩhũrwo njohi akorwo ndiciĩtĩkĩrio na nĩ ciarara rĩ nĩ kwahũragwo njohi. Kũhũra njohi nĩ kũruga gĩcohi kĩingĩ ya igwa igakirwo. Nĩ amarugaga. Rĩu nĩ ene mwanake ya njũranio
mbũri yake ya njũranio kana njũrio makiruga na makaruga irio na makaruga njohi makarehe mũciĩ ũrĩkũ ũcio rĩu mũciĩ ũrĩa wĩna mũirĩtu wa Kamande rĩu ona mangĩkĩrehe njohi rĩ nĩ gwĩtĩkĩrwo na yanyuagwo na style hena ndua ya mũhĩrĩga ndua nĩ ndũ ndagĩtarĩ ndua nĩ gĩcuba kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩa Gĩgĩkũyũ rĩ tiga gĩkoragwo arĩ guard nĩ kĩ kinya mbũthũ ĩna kanua kariĩ guard rĩu rĩ kũrĩ ya mũhĩrĩga nĩ kũrĩ ya rika ona atumia no maikagio gacohi gacohi kena mbũthũ getagwo nyanja kanyanja ga atumia merathime na nĩkĩo ũiguaga ĩkĩrwo atĩrĩrĩ ĩyo rĩ njohi ĩyo nĩ ya njũrio na ndĩoranagio ona mũndũ ũtarĩ wa mũhĩrĩga ũyũ rĩ no ekũingĩra metagwo ahoi na ikĩo kwĩ rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩ nĩ nyuo nĩ ya mwana nĩ nyuo na ndĩrĩ nyagacũ ndĩrĩ mũnini na kana mũkũrũ ndũrĩ waigua karwĩmbo gekũinwo ũguo na ndũrĩ weciria atĩrĩrĩ nĩ njohi ĩrugirwo ya njũrio na gwathĩnjwo na rĩu rĩ ranyuo na kĩ na makuruvu mũhĩrĩga nyũmba athoni rĩu magakĩgayania ũguo na magũikara tũtundu o ũguo no nĩ gũgũkinya hĩndĩ kũgĩe ya ahoi ndarĩ handũ arabiti no nĩagĩũkire ũcio etagwo mũhoi na nĩ rwabata mũno nake mũhoi no ekaga ũguo ĩ aheo rĩ anyua hĩa 2-3 rĩ akerwo ndakarĩrwo kũ inyuĩro tirĩ itogonero athiĩ akatogonere na kũu ũguo nĩ kuga atĩa athiĩ ĩmũrĩre na kũu mbere nĩ tondũ wa rĩrĩ gũtogona ndagatogonere gũkũ nĩ ũthoni gũtogona nĩ mũndũ arĩo rĩ ona gũkũ rĩu ona gũkĩrĩ na inyuĩ mũgĩkoragwo na gũtogona gũtogona rĩ nĩ ũkona gĩthuri gĩkorire njohi ta rĩu hĩndĩ ya thigũkũ kĩanyua tondũ nĩ abũrĩ kĩambĩrĩria gwĩthugumĩra kana gũthuguma haha mwena-inĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ inyuĩro tirĩo itogonero tondũ rĩu egũgĩũka gũtogona nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkĩgĩrĩra hau yakĩgĩrĩire haha nĩ arahutia andũ ene nĩ araria mũno koguo ũngĩmenya nĩ wanyua togonere mbere mũndũ nĩ eragwo inyuĩro rĩ tirĩo kĩ umagara wethiĩ na wega na gũkĩheanwo nyama rĩ tondũ no kuma gũthĩnje rĩ aheagwo mathagiro na nyama cia magũrũ nĩgetha arĩkia kũrĩa rĩ indo cia gũthiĩ ũgĩkanathiĩ handũ kũrĩa nyama we mũthuri ũheo magũrũ mathagiro na ũheo nyama ya kũgũrũ harĩa ya mũthirimo kwĩragwo atĩrĩrĩ ũrĩkie gaka kahĩndĩ gaka ũthũgũna na wĩke atĩa gũtirĩ ĩngĩ nĩwamenya rĩu nĩwamenya rĩu koguo rĩu yarehwo ya njũrio rĩ nĩ kuonania ndũgũ nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa nĩambĩrĩria kũrĩmĩrwo rĩu nĩ ĩretĩkĩrĩka rĩu njohi ĩrĩa ĩngĩ kũrehwo rĩ kana karũracio nĩ gekwambĩrĩria na nĩ hegũka kĩ mwatĩ na harika cio ciari nĩ twamwĩtĩkĩra rĩu rita rĩa magĩcoka gũcemania rita rĩa kana rĩ tondũ he makinya mangĩ nĩ ũndũ wa mathaa tũtingĩhota gũtwara rĩ nĩguo rĩu magatarĩrwo rũracio makĩrwo rĩu gũkũ gwitũ rĩ tũneagwo mbũri 200 nĩ tũneagwo kĩhembe kĩa ũkĩ nĩ tũheagwo nguo kabuti ka mũthuri mũthuru wa mũtumia mũrengeti rĩu indo ta icio kana ndarwa ya mũthuri ya gũgĩkomera na nĩ kwaheanagwo nginya
nĩ kwarĩhanagio angĩkorwo mũirĩtu ũyũ hĩndĩ wararĩ mũirĩtu nĩ oragire nyũngũ kana Kenya thiĩte rũĩ nĩ kwarĩhanagio rĩu process igakĩambĩrĩria ĩgathiĩ ũguo nginya rĩu makarũmĩrĩra makinya mothe magacoka rĩu matarĩrwo rĩ magacoka makerwo rĩu njohi ya mbere nĩ kĩna njohi ya kerĩ nĩ na agĩtarĩrwo rĩu no amenya ũthoni nĩ wakĩambĩrĩria nĩguo ĩni kĩa mũico ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ ĩno tio topic ĩkũndehete nĩ njũĩ ĩno no ndereti ĩmwe ũkandindĩkĩrĩria no nginya tũrekondi ndagĩtarĩ ta njĩra kana ũmũthĩ rĩ nĩ tũrarũmia makinya macio ũguo Mũgĩkũyũ amatwaraga nĩ tũrarũmia kweri nĩ kũrendwo gũcoke na nĩkĩo kwĩna indo iretwo rĩrĩ waikaranga ukaigua athuri nĩ macokanĩrĩra athuri a kĩama niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama na nĩ kũrĩ athuri meĩtaga a kĩama tondũ kũrĩ angĩ amaigĩrĩra rĩu acio nĩo marageria gũcokia rĩrĩ tradition icio athuri a kĩama na nĩ marageria ta rĩu haha my neighbor rĩ ũyũ wĩ haha rĩ etagwo Kĩnuthia wa Mwangi rĩ nĩ chairman wa athuri a kĩama tondũ kũrĩ athuri angĩ marĩaga tarĩ gĩtoero koguo rĩ maũndũ macio nĩ marageria gũcokio nĩ twahĩngĩcĩtwo mũno nĩ andũ megwĩtwo kanitha ĩgĩũka ĩkiuga kũrĩa nyama nĩ ũru kũruga njohi nĩ ũru nao nĩ maranyua ona igongona-inĩ no maranyua no marauga atĩrĩ kũrĩa nyama mahĩtia makauga atĩ kũina wa ndĩndĩ nĩ ũru na nĩ harĩ ũka mũndũ wa kũ-entertain andũ aine wa ndĩndĩ kũhũra ngita nĩ ũru na ithuĩ nĩ twarĩ na citũ kũhũra ndarama makauga nĩ ũru nao nĩ marahũra mena ciao marahũra drums na accordions kĩnanda kĩa mũgeeto nĩwe kĩnanda kĩa mũgeeto rĩu magoka na ciao na nĩkĩo kweragwo gũtirĩ mũthũngũ na kĩ na mũbĩa tondũ mũbĩa aroka agatũgiria akauga njũranio rĩ nĩ mehia akauga gũsmochi mũndũ rĩ nĩ mehia nawe nĩ arasmochana mitha ndĩarĩkaga ona mũthĩ ndĩrĩkaga ĩtarĩ na gacohi onakorwo no matata matatũ na tũmaĩ twa kũdilute na Gĩkũyũ noguo rĩu maũndũ macio rĩ nĩ tũrageria gũcokia matiracoka wega tondũ rĩu kũrĩ andũ metuaga nĩ egega gũcinda arĩa angĩ Nyakiega wa Johana na rĩu ti wega ĩtĩkĩra ũtuĩke mũkristiano wa Mũgĩkũyũ ũtanatuĩka mũkristiano wambĩte gũtuĩka Mũgĩkũyũ fuata wengine mkosa nini mila ni mtumwa eni aikorwo we ndũrĩ kwa Gĩthũngũ ndũrĩ gwa Gĩkũyũ then you have no ground ukiri we ndũkĩrĩ Mũhĩndĩ ndũrĩ Mũjapani ndũrĩ Mũgĩkũyũ na niĩ nĩ njikarĩte no hĩndĩ na marũmagĩrĩra ciao to the letter o ithuĩ tworĩire kũu gatagatĩ haya thank you mũno ndagĩtarĩ no niĩ ũkwendaga atĩ ũmũthĩ ngwendaga twarie rĩrĩ thirikari rĩrĩa twĩrĩga gũikara haha twaririe ũhoro wa athuri na ũrĩa makũraga no ũrĩa magĩrĩra matarĩ na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ no gĩtũtarĩrio gĩtũtwara ikinya gwa ikinya na topic ĩyo nĩ ndonire nĩ yateithirie andũ mũno rĩu gĩtwĩra tuoka rĩngĩ nĩ ũgatwĩra nĩ ndaririkana wanjũrĩtie rĩrĩ ũrĩa athuri macokete kũgwa mbabu yarĩ bathroom falls tũgĩthiĩ nginya tũkĩaria ũhoro wa athuri biũ kana agĩthiĩ na njĩra rĩ ũkona nĩ arainaina ukona nĩ arainaina magũrũ ukona nĩ arainaina kanua ũgĩtuonia nginya example ya kĩoya cai rĩ ena delirium tremens uga tremens nĩ harĩtwo ĩrĩga kũnjĩra njuge haha na rĩkĩraga biũ kuma kanua delirium rĩ nĩ rĩrĩa mũthuri akũra ona agĩthiĩ ena rĩrĩ nĩ ngũkwĩra rĩtwa rĩu ndakwĩrĩte ena kamũtirima gake kana ena mbokora yakinya thĩ rĩ ĩkainaina Gĩkwĩra ĩtagwo Parkinsonism
Parkinsonism. One umuthe no amenya Parkinsonism. Na nginya githomo-ini giki kia itari gia Gikuyu ri. Parkinsonism ri ni murimu na ni one of the dementias. Meingĩ rĩ ĩtagwo Alzheimer's nĩ mũndũ wa discovery process iyo ya gũkĩga na kũinainaga mwĩrĩ tene 19 kamande etagwo Alzheimer. Rĩtwa wa discovery akĩona na mũndũ agĩkũra rĩ nĩ akĩgaga na mũndũ agĩkũra rĩ nĩ ariganagĩrwo, mũndũ agĩkũra rĩ maitho nĩ moraga, mũndũ agĩkũra rĩ ona rĩmwe nĩ ekũrehe gĩciko agĩthiĩ gũtwara kanua gĩkahĩtia kanua, mũndũ agĩkũra rĩ magũrũ nĩ magaga hinya, mũndũ agĩkũra rĩ nĩ athugumagĩra, mũndũ agĩkũra rĩu rĩ ũcio nĩ mũndũ wetagwo Alzheimer. Nĩ wa rĩrĩ nĩ wakũra gwĩtagwo Spain nĩwe wa discovery ũndũ ũcio. Rĩu ĩrĩa kĩrĩa gĩkũriganagĩra nĩ Parkinsonism, which is either part of Alzheimer's disease kana no yũke ĩiki ona no yũke gwĩ mũndũ young ona wa mĩaka 23 rĩ nĩ ekũgĩa Parkinsonism. Na nĩ kũrĩ ndawa iria ciĩtagwo cia rĩrĩ tremor controllers. Tremor controllers cia kũgirĩrĩria rĩu kũinaina. Ukona mũndũ ũrainaina nginya mũtwe ũguo kona nerves ciake itirathiĩ wega, nĩ ena thĩna wa maitho ndarona wega, nĩ arainaina akainainia maitho, ndaraigua wega akĩarĩrio no ũmũgũthũkĩire. Ũkona mũndũ ũyũ rĩ agĩkarĩa irio rĩ na nĩ ongagĩrĩrwo nĩ kĩndũ ta kũnyua njohi. Mũndũ angĩnyua njohi kana bangi kana cocaine mũno rĩ nĩ ekũgĩa kĩ? Alzheimer's, tremors. Rĩu koguo ũmũthĩ ũkwenda twĩke opposite ya ũguo? Ũmũthĩ ngwenda twĩke opposite ũguo na ndĩrenda rĩu menyithie mwĩroreri atĩ ũmũthĩ tũrahingia kĩĩranĩro gĩa kwaria ũhoro wa atumia. No ndũnanjĩra happy new year na nĩguo kũreranwo. Happy new year daktari. Nice to see you. Happy new year ũrĩa wanjĩra. No kiumia rĩ mwaka ũkĩrũga. Kiumia nĩ gĩathira. Tũtekuonana. Na rĩu to ndakuonera haha reke ngũice happy new year na gũtuĩka nĩ wanjĩrire thimũ-inĩ. Ũranjĩrire mwaka ũyũ ndonge. Ũranjĩra mwaka ũyũ ũgĩe na hinya mwega wa mwĩrĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ ũrandathĩire ndagĩtarĩ ndĩrarigwo kana nĩ mwaka ũyũ. Nĩ gũciara rĩngĩ. Nĩguo araugire. Gũciara na gũtonga. Utonge no ciare no gĩe na hinya wa mwĩrĩ na nyũmba rĩ wake ingĩ 3. Wow, amen. Thank you, I received that. Na nĩ ndĩrakwĩra atĩ ndagĩtarĩ ndĩrakwĩrire ũgĩe na kĩ? Ona nĩ ũranjĩrire njikare na rĩrĩ na hinya mwega wa mwĩrĩ, ndũnanjĩra njiare we. No ũranjĩra ndonge na ngĩe na tũcũcũ na tũcũkũrũ na tũingĩ na ndĩrakũwish a lot of wisdom ya gũthomithia masses. Yes. Na ũitekage hororo itegũcarĩrĩria. Ndigakũre ndikagĩe na Alzheimer's na ndikagĩe na dementia, ndigakĩge na ndikagĩe na Parkinsonism. Ciothe. Thank you. Wow, thank you. Paul, nĩ watwĩra he mũthenya twĩrĩga kwaranĩria nao kĩnjĩra rĩu ng'ano cia thitima na maĩ rĩu ũcio ti ũndũ wa gũtinda tũkĩra andũ, but what else is good about mũndũ kũigithia mũgũnda gũkũ mwena wa Rũirũ Kumari? Kwĩna thitima na maĩ na ona korwo gũtirĩ tondũ nĩcio ici na nginya ici ingĩ ona korwo gũtirĩ nĩwe twĩ have twĩ Ruiru East. Number 2, he tendency ngoragwo nayo. We have our neighbors there arĩa marendagia mĩgũnda, andũ arĩa marendia 950 ithuĩ tũrendia 750. Ngai nake nĩ atwendete kũna agĩtũma tuone mũgũnda na thogora mwega tũkiuga atĩrĩrĩ, however much we are in business it is also important twendere client aitũ na thogora mwega. Tũkĩmahe na 750 payment plan nginya mĩeri 6. Rĩu nĩ atĩ ũngĩ tũgũkĩenda mũndũ wĩna bata na mũgũnda rĩ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩtũma ndakagũre, tondũ okorwo nĩwenda mũgũnda rĩ mũgũnda nĩguo ũyũ wa mbere gũkũ kũndũ ũngĩaka cukuru kĩrĩ gũkũ. Everything is here. More importantly no ũgake gũkũ na ũgathiĩ wĩra taũni. This is not far. Very true.